Muno mwiroreri ni twacemania o ringi o toria ngukwirite kiriko ni thire ni twagomana mohoro-ini maya ma Inoro thaa 3 amukira ngeithi haria hothe uri we wi thiini wa bururi ona we nja ya bururi ni ihinda riega ria gukurehera mohoro ma Inoro thaa 3 ta uria matinda magiethanwo namo ni andiki aito a mohoro na haha wona ndarugama niho turitirihira mohoro maya ni turikorwo na ndereti na muthathauri wa maundu ma kiuteti ogwetwo Kimani wa Mwangi tukiorania gwatinda atia kiharo-ini kia uteti na ukuria wa bururi. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na Liz Wangari ni ucio urona akiaria na njira ya moko. Tony Tizi weko Maria tukuhariri Inoro thaa 3. Hawa magaidi tumewalemea jana kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. President ni abiriri ishara yake ria rugongo wa bururi na kurutira itoi mekana. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiusuru, because alikuwa ameniambia wewe jiusuru nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, kuwe na security, kuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Rigathi wa Gachagua kuga ni aheagwo besha eherere giturwa kia munini wa president. Andu eri gukua mutino-ini wa barabara Kamandura. Na ruhonge rwa ucirithania guthie na mbere na kumenererio. Wega muno mwiroreri ucio waigua ndeta Tony Tizi niwe mkarabati wa mbica cia video na migambo Inoro no kaigwa. President William Ruto ni athite honge cia ugitiri kuhitana na itoi cia gikundi kia Al-Shabab iria iranyitire migwate machifu 5 kaunti-ini ya Mandera muthenya wa ira na gutigirira ni mahonokio moko-ini ma itoi icio. Akiaria ari kaunti-ini ya Mandera, President Ruto ni anireire ati bururi uyu ni ugwakiriria bara ya kung'ethanira na ito ici na gukura igicigo kia irathiro ria rugongo wa bururi kuria ito ici ikoretwo igitabania matharikira ma mahinda kwa mahinda. Oho ninge President Ruto ni amenereirie uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua, akiuga Gachagua aratwarithia uteti wa kugayukania a Kenya na mbere. Mwangi wa Maina no urahingura mohoro maya ma Inoro thaa 3. Thutha wa kuriuga kaunti-ini cia ruguru rwa bururi kwa ihinda ria thikũ 6 kiumia kihituku, riu ndurumeni ya President William Ruto imwerekeire irathiro ria rugongo wa bururi kuria eregereirwo kuhungura kwa ihinda ria thikũ 4. Thabari yake kiambiriria kaunti-ini ya Mandera, kilomita nini tu kuma itura-ini ria Wangadud, kuria machifu 5 maranyitirwo migwate muthenya wa Jumatatu ni andu marekwirwo ni amemba a gikundi kia itoi cia Al-Shabab. Mimi nataka niwaambie hivi, akiaria iguru wa ngari yake rungu rwa ugitiri munene kiharo-ini kia Moi, President oigite honge itiganite cia ugitiri ni irahitana na ito icio na muoroto wa kuhonokia machifu acio na kumacokia bururi-ini thutha wa kurorio na ya bururi wa Sumari. Ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli, na nimemwambia Bwana Masengeli, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe. President uria ugete itharikira riri rirari na itanya ria kurugamia thabari yake anirire ni hindi bururi ugwakiriria haro ya kung'ethanira hamwe na kuhukia itoi cia gikundi giki
iria ikoretwo ikiagagia bururi kwa ihinda riu. And I must make it absolutely clear that every part of Kenya is important, and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. We will go after them, we will deal with them, and we will eliminate them. Na rĩrĩ macibu acio maranyitirwo mĩgwate magĩthiĩ gũthũrima aikari arĩa marenda kũheo ibandĩ taũni-inĩ ya Elwak ta ũrĩa gũkoretwo arĩ mũtugo. President augĩte rĩu aikari a irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri mareheagwo ibandĩ gũtarĩ gũthũrimwo. Kesho mimi niko na ceremony kubwa ya kuondoa once and for all ile maneno ya vetting ambayo ilikuwa inagandamiza watu wa Northern Kenya. Wanafanywa kama sio wa Kenya wengine wakati wanatafuta kitambulisho ama mambo ya kuhakikisha kwamba wanapata pia passport. President no arumanĩrĩirie icambũranĩria rĩake rĩrĩa rĩrerekeirio ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua, akiuga akoretwo akĩgayania a Kenya na mĩthingi ya ũkabira, na rĩu arenda kũgayania arĩa andĩke na arĩa matarĩ andĩke. Mara wanataka kutugawanya nani wa mlima nani wa bonde, mara wanataka kutugawanya nani yako na payslip nani hana payslip. Hawa watu mimi nawaambia, they have no plan, they have no agenda, they have no ideas, they are leaderless, they have no plan for this country. National unity is very important. The roads that we are building, the hospitals that we are building, the electricity we are connecting is not good enough unless the people of Kenya live in peace and unity. President ũrĩa ũthũrimĩte mĩhang'o ĩtiganĩte ya ũkũria kaunti-inĩ ya Mandera erĩgĩrĩirwo gũcera kaunti-inĩ ya Wajir mũthĩ wa rũciũ mbere ya kũhungura kaunti-inĩ cia Garissa na Isiolo. Wa Mandera watapata barabara, maji, stima. Tunakupongeza na tunakuunga mkono kwa sababu Mandera ni Kenya na lazima ipate haki yake kama sehemu moja ya Kenya. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua rĩu ahithũrĩtie atĩ mũcemanio wa mũthenya wa Kiumia ũgatabanĩrio mwena wa Wamunyoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũrĩ ta ikereka rĩa mbere rĩa kwarĩrĩria njĩra ya ũteti ĩrĩa kĩrĩma gĩkarũmĩrĩra mwerekera-inĩ wa kwarĩra ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ mwerekera-inĩ ũyũ mwerũ wa kĩũteti gũtirĩ mũndũ ũthukĩirwo tigiti wa gũkahũranĩra gĩturwa oro gĩothe nginya arĩa maramũcerera gwake mũciĩ, akĩnyitĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ ũkarekwo wĩthurĩre atongoria na njĩra ĩna waragania na kĩhoto. Waweru wa Nyambura oka na tia hande ũtũhe ndeto ici wega. O muthenya watuka noguo bũrũri ũrakuhĩrĩria rĩanĩrĩra rĩrĩa rĩetereirwo na njĩra nene makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ-inĩ ya thiriti na arũmĩrĩri a ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua rĩu akĩhithũria atĩ itanya nĩ kũgomithania kĩrĩma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrugũria ikereka rĩa mbere rĩa ũteti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mwerekera-inĩ wa mwaka wa 2027. No ndĩraguga mweri kenda nĩ ngamwĩta kũrĩa gĩcagi kũrĩa Wamunyoro nĩgetha twambe twarie cia mũciĩ nĩgetha tũrĩkanĩre ta nyũmba itũ ũrĩa njĩrĩtwo nĩ andũ na ũrĩa ndĩrona ndĩmwĩre. Koguo mweri kenda ndigakorwo atĩ nĩ taariba ndĩraruta ya Kenya ng'ima, ĩgakorwo nĩ ya kĩrĩma ta nyũmba itũ na tũiguithanĩtie, na ĩgakorwo nĩ riboti ĩretagwo interim tondũ ndĩrarĩkia gũthikĩrĩria andũ nĩ aingĩ mũno arĩa marenda gũka. Andũ a bodaboda nĩ marokĩte, andũ a kanitha nĩ marokĩte, andũ a mama mboga nĩ marokĩte na andũ no maroka. Mwerekera-inĩ ũyũ mwerũ gũkoretwo na wagagu wa atĩ arĩa makoretwo magĩcerera Rigathĩ mwena wa Wamunyoro na arĩa mehandire nake cira-inĩ wa kũmũhagũra maya gũkendererwo na mahũthĩrio njĩra ya kũhũranĩra iturwa iria marenda kana gũtetera iria maikarĩire, ũndũ ũrĩa Rigathĩ ahanyũkĩte gũtheria. Mũndũ wothe ũrenda kũnyona rĩkani arenda gĩtĩ ka ndarenda rĩ mĩrango yakwa nĩ mĩhingũre, no niĩ gũtirĩ mũndũ njugĩte nĩ ũyũ ka nĩ ũyũ, tondũ rĩu nĩ itua rĩa mũingĩ. Let the people decide. Andũ nĩo makauga nũ gũtuĩka gavana wao, nũ gũtuĩka seneta wao, nũ gũtuĩka mũbunge wao.
Kiria kiho ni ati andu aingi ni marerwo ni raia matwarane nani na ni andu aingi maroka kunyona. Kiama kieru kiria Rigathi arigereirwo kuruguria muthenya wa Kiumia aroiga ati meri yakio yarutia kirima-ini ikarimirwo na itiririo mai na njira igwete undu kiama giki kigatherema bururi handu waruma na gikorwo na icoka cia kuhura thuguri yote tina cia maingi. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiusuru, because alikuwa ameniambia wewe jiusuru nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, uwe na security, uwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee wa Kenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile team itafanya. Lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ugali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Rigathi no akomithitie unyitani migwate wa andu ethi na akoria thirikari itige kuriukia ikundi njikirire mukana kuguoyohia aikaria gitaru gia gatagati ni undu wa mirugamo yao yoteti. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Andũ erĩ nĩ makuire na atatũ magurara ũru mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie ngari mũthemba wa Probox na ngari ya rũhonge rwa Kenha barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha itũũra-inĩ rĩa Kamandũra. Andũ erĩ arĩa makuĩte nĩ arĩa mauma ngari-inĩ ya Probox ĩrĩa ĩgũtwaraga iria Nairobi thutha wa kũringwo mwena ũmwe nĩ ngari ya ũramati wa barabara nene bũrũri-inĩ Kenha macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Waiyaki Way na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwaramio ya Kamandũra gũthiĩ Mau Summit. The one that was coming from Naivasha towards Nairobi overtook carelessly, whereby it met with an oncoming vehicle belonging to Kenha, and there occurred head-on collisions. In the process, we lost 2 people. Komanda wa borithi Limuru Mĩrĩgaciĩ niwe wĩkĩrĩte mũkonde akĩũria atwarithia a ngari gũkorwo na ũigĩrĩrĩki makĩria marĩkia kumĩra barabara-inĩ ĩrĩa njariĩ ya kuma Nairobi makĩingĩra ĩrĩa njeke ya gũthiĩ Naikuru. Of the vehicle that was coming from Nairobi towards Naivasha, who were in the vehicle belonging to Kenha, suffered some injuries and they were taken to Tigoni Level 4 Hospital and they were later referred to Nairobi for further medication. Matigari ma ngari ici nĩ makurũrĩtio nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni gũkũ mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte onayo ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Tigoni na arĩa magurarĩte magĩthiĩ na mbere kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Tũtũrĩte twerwo nĩ expert barabara nĩ expert no direct tutionete undu ono mwe mekite ni tono ma accident turona accidents ni cingehire na tugaicokeria rũhonge rwa thirikari ngatho ni tondu idea undu ucio hapa ni matwehagĩrĩria ngari cia haraka no riu accidents cikĩingĩhire muno thirikari ĩno ndĩgĩtũthondekere bara ni tondu riu nĩ rĩo ihoya ingĩhoya handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamandũra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga Wakaki. Kenya mathiĩte na mbere na kuonania kwaga kũiganĩra kwao makĩria na rũhonge rwa ũcirithania kũringana na riboti ya rũhonge rwa gũthingata ihoto. Mateta 449 maratetia gũcerithĩrio gwa gũtuo kwa macira gũkũ mateta 36 makĩonekana kwaga kũiganĩra na kĩhoto rũhonge-inĩ rũrũ rwa macira. Gitonga wa Wambui ena riboti ĩno makĩria
yohoro uyu uranyita mata. Ruhonge rwa magoti guku bururi-ini ruthiete na mbere na kugumirwo ni nyongerera ya mateta na maria maramurika uruti wira wa magoti guku bururi-ini na kwa ihinda ria miaka 5 macira 700 nimo mandikithitio. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa guthingata ihoto, hari macira 700, macira 302 nimo matuithanitio, huku macira 398 matire maratuithanio. Ithabu-ini o riu mateta 449 ni magucerithirio gwa gutuo kwa macira 91 makihutia uruti wira wa acirithania, mateta 36 makioneka kwaga mwihoko na ruhonge rwa acirithania. Urge the Chief Justice Honorable Martha Koome to speedily and conclusively resolve the complaints against the judiciary. Iguru waguo kuri na acirithania marekwirwo kuoya mahaki niguo kuna kihoto oro hamwe na uhuthiri moru wa wabici. Kamiti ino ikigia nganja na kweherio thitango kwa acirithania amwe aria marathuthuragio. In the first case, the accused magistrate who had delayed 30 judgment was dismissed, while the second one was accused of delaying over 250 judgments was acquitted. This raises serious questions about fairness, consistency in handling similar claims. Maya mokite orire kwina ndereti ya kweheria wabici acirithania 7 a igoti itugiru matongoretio ni mucirithania munene Martha Koome. The press. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gitonga wa Wambui. Family ya Elvis Munene, mwanake wa miaka 19, murutwo wa mathomo ma IT na uria ukoretwo akiruta wira wabici-ini nene cia thirikari ya kaunti ya Nairobi, mari na kigireko kuona matiuĩ kuria athire o kuma muthenya wa Jumatano mweri 26. Aciari ake marauga oimire muciĩ oro wega na rekodi cia wabici nĩ ironania nĩ aingĩrire rũcinĩ na akiuma hwaĩ-inĩ, na mami wao aroiga atĩ rĩa mũthia nĩ maranĩirie akĩmũhoya amuongerere mbeca cia tigiti. Kiria kiramarigithia nĩ rĩrĩ, nĩ gũkorwo atĩ borithi marauga uthuthuria wa thimũ yake uronekana rĩa mũthia muthenya wa Jumaine, thengia wa gũkorwo atĩ ona muthi ũyũ wa Jumatano hwaĩ-inĩ nĩ maranĩirie na mami wao na akĩmũtũmĩra mbeca. Wangui wa Mwangi eno horo ũyũ makĩria. Mariam Karambu na James Karaja, aciari ya Elvis Munene, makoretwo na kĩagago kwa ihinda rĩa thikũ 7 thiru magethana na mwana wao ũrĩa waumĩte gũthiĩ wabici kũrĩa akoretwo akĩruta wĩra wa IT ũrĩa arathomera wabici-inĩ nene cia thirikari ya kaunti ya Nairobi. Koretwo agĩka kothi ya ICT kũrĩa KCA na kũrĩ mweri wa December nĩ aheirwo marũa ma attachment na tukirequest na akiheo Nairobi County Government. Tulikuwa na yeye Wednesday asubuhi akatoka akienda attachment Nairobi. Kitu around saa 10:20 alinipigia simu akiniomba pesa aongeze fare na nikamtumia kitu around saa 10:25. Aga kuinuka Jumatano ni magire na guoya ni gukorwo thimu yake yari horu na ona gutuika ithe ni aheaga nyina mwihoko no eguka gwakinya aramithi niguo matuire itua ria kuhura riboti ya kwaga gwake ceceni-ini ya borithi ya Gikuyu kuona niyo iri gukuhi nao. Na twamucaria tutire twamuona na tuthiete borithi ya Gikuyu tukakorwo tukirutirwo wira ni DCIO wa Gikuyu, no nginya umuthi tutire turamenya mwana witu kuria athire. Magari-ini ma kumwetha ni maranĩire na mũrũgamĩrĩri wake wabici City Hall na akauga nĩ maarĩ wabici Jumatano, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo wĩra nĩ rekodi ĩno ĩrĩa yaiyũririe tarĩki 29. Niliuliza supervisor akona record ya register, aliingia na akatoka saa 10. Kiria kiramakia sheria Elvis ni gukorwo riboti iria mahetwo ni maafitha a DCI Kikuyu aria mararumanira na uhoro uyu ni gukorwo marora thimu yake, marona rekodi ciayo muthia cionekire Jumaine hwaini na kuma hau gutire handu ironania Jumatano. Simu inaonekana ilizimika date 28 saa 11 at Mwalimu Cooperative. Na mimi nikainsisti kuwaambia mtoto wangu 28 alikuja nyumbani, 29 ndiye hakukuja, na mimi niliongea na yeye na nikamtumia pesa. So we are asking, hii data ya Wednesday iko wapi?
Aciari ake mahinyĩrĩirie atĩ Elvis ndonekete arĩ na thĩna o wothe mũciĩ ona kana akaria ũhoro wa ũndũ ũngĩkorwo wamũgiaga wabici na arĩ na gĩkeno. Ihoya rĩao nĩ korwo mũndũ o wothe ũngĩkorwo nĩonete mwana wao no ahũre riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩ hakuhĩ gũkũ makĩhinyĩrĩria maabitha a DCI mahiũhahiũhie ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui wa Mwangi, riboti yaku nĩyo ĩgũtũhe ihomoka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro thaa 3. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, amutire gũkũ na Liz Wangari. Tũgĩcokereria, thirikari kuga dawa cia kansa itikwaga gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ twacokereria na tũthiĩ Kĩrĩnyaga. Senator wa Kĩrĩnyaga Kamau wa Mũrango nĩandĩkĩire bunge ya Senate marũa ĩthuthurie ikĩro cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga rũrĩa aroiga rũtikoretwo rũgĩtũngia aikari a Kĩrĩnyaga ũtungata na njĩra ĩgwete. Kamau wa Mũrango nĩorĩtie kamĩtĩ ĩno ĩcerere mathibitarĩ ma kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩgetha kũrũnga rũhonge rũrũ ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Marũa-inĩ marĩa ceceni ya Inooro TV yonete mandĩkĩtwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 2 kũrĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya Senate, Senator wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango atetetie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ akiuga atĩ nĩ rũgondereire. Marũa-inĩ ma Mũrango augĩte atĩ gũthũka kwa motungata kwanjĩtie thibitarĩ-inĩ iria cia gĩkĩro gĩa thĩ biũ ũkambata nginyagia thibitarĩ iria cia gĩkĩro kĩnene makĩria. Mũrango akiuga atĩ gũthũka kwa rũhonge rũrũ nĩ rũcũngĩrĩirie ikuũ cia aikari na kũmatiga matarĩ na mwĩhoko, akiuga atĩ arwaru nĩ mararitũhĩrwo nĩ mĩtũrĩre ona makĩria kuona atĩ maracoka mĩhuko na nĩguo kũgũra ndawa, kuona atĩ thibitarĩ cia mũingĩ itirĩ na ndawa cia kũigana. Kũroneka ta kuo rĩu ciaca cimbĩte mũno, andũ aingĩ nĩ mariganĩirwo nĩ wĩra wao, ũgakoraga ta rĩu na nĩ njũrĩtie kĩũria gĩkĩ, ũgakoraga thibitarĩ ta rĩu ya Kĩmbĩmbĩ, ũngĩrora chemist, ũngĩrora laboratory iria ingĩ irabana motungata cia andũ private nĩcio nyingĩ tondũ motungata acio matekwo thibitarĩ. Ũkinyĩte bado bakorwo na mbia twacukuma kuma Senate cia kaunti, andũ kĩũmbe nĩmo maroneka ta mena mbeca ta mena ũboti gũkĩra county government. Mũrango akĩorota thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ ta ũmwe ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ makĩria, kuona atĩ ndũkoretwo na ndawa na aikari makoretwo magĩtũngĩũrwo nĩ thĩna ũyũ. Augĩte atĩ thibitarĩ ũratungata makĩria ma aikari 300,000 na kwaga kwa motungata ma nĩ ũgwati kũrĩ aikari aingĩ mwena wa Mwea, kuona atĩ mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ nene ya Mwea gũthiĩ Embu, arĩa makuruhania makoragwo magĩteng'erio thibitarĩ-inĩ ũyũ. Mũrango orĩtie kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Senator wa Johnson Gishu Jackson mandagwo gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ici mweri-inĩ wa 2 ũtarĩ mũthiru, na nĩguo aikari a kaunti ĩno makorwo makĩona kĩhoto kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Koguo nĩ wega ona ũkĩbanaga mwerekera wambe ũthondeke kana wĩkĩre ndawa thibitarĩ ũbane motungata harĩa magĩrĩire. Wakorwo nĩ kĩrũgũya gũtĩ ICU gũtĩ HDU, mũthenya ũngĩ tũrateire mũndũ arathĩtwo aringĩrire yake aragia no athi kũrĩa athire ona mũthĩnjani ona ndekuo ndawa gũtĩrĩ ICU gũtĩrĩ. Koguo ndĩngĩũria ngavana atĩrĩrĩ, mbeca ici ciugaga to nĩ irokai na nĩ ũrari na nginya president no kuga mwarie nake nginya mathaa mũgwanja nduoe kamweke kau ũkĩ ũthondeke thibitarĩ ma. Andũ maitũ nĩ makuire mũno, mwana wa mũthĩni nĩ angĩkire mũno, no thengia andũ aya mekĩrĩtwo thibitarĩ atĩ bataone mbia. Mwaka mũthiru gĩcanjama nĩ gĩatũmũkire thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kũhithũkĩra thibitarĩ ũyũ na gũkua mũrwaru wao na magĩtetia kwaga gũtangĩkĩrwo thutha wa gũkuruhana na mũtino mũru wa nduthi mwena wa Karũmande. No mwena-inĩ wa thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũhetũkĩra abithaa mũnene wa ũrigiti ugĩte atĩ waki ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ nĩguo gũkorwo kĩnina mathĩna marĩa makoretwo kuo. Turenda kwĩra andũ ma Kĩrĩnyaga na mũno andũ ma Mwea atĩ wona mwaka ũcio wathira ũrĩa twĩrĩgĩrĩte nĩ ũkũthira, mwaka ũyũ wa thirikari ũkĩthira nĩme gũkorwo makĩbota kũbeana ũtungata nginya mongerereku ũgima wa mwĩrĩ. Services iria imwe itakoretwo thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ tũramerĩra atĩ nĩ igakorwo thibitarĩ-inĩ ĩrĩa njerũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩroiga nĩ iretha njĩra ingĩ cia gũcaria mbeca cia kũgũra ndawa cia mũrimũ wa kansa nĩgetha gũtigĩrĩra gũtirĩ na wagi wa ndawa ici mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mĩario ĩrutĩtwo hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa kansa thĩinĩ wa thĩ ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria.
Arwaru amwe a mũrimũ wa kansa makoretwo magĩcũngĩrĩrwo gũthiĩ kũgũra ndawa cia kũrigita mũrimũ ũyũ nja wa thibitarĩ cia mũingĩ, ũndũ ũrĩa thirikari yugĩte nĩ kũrũnga na gũtigĩrĩra kwĩna ndawa cia kũigana na arwaru matigũtangĩka rĩngĩ. Of course, access to drugs is finance, and we're looking at all ways that we can be able to have the financial capacity to be able to stock some of the drugs that we don't have. It's not because we are not able to buy them, it's because they are not available in the national supply chain. For example, for breast cancer management, we had shortage of Herceptin, and I think this has been even highlighted nationally. Andũ othe okũrĩa marũma mathibitarĩ-inĩ cia thirikari screening kana mũrorwo na marori macio mothe nĩ free. Arĩa magunĩkĩte na motungata ma gũthimwo kansa hatarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa KU makĩũria thirikari kũgũithia thogora wa gũthondeka kansa. Gũkũ Kenya makĩũrio gwĩtĩkĩra gũthimagwo kansa mahinda kwa mahinda. Ũguo nĩguo tũngĩenda mũno. Tarĩu ndakena mũno rĩrĩa ndĩrona kwĩna agency me hau mokire gũthimwo anake marĩ hau. They are young people between that and the 40. Ndakena mũno tondũ kũngĩambĩrĩria na andũ ta acio rĩ tũcoke tũrũmĩrĩre athuri rĩ mũrimũ no ũthire biũ. Apart from gũkorwo kĩrorwo cervical cancer nĩ ũhotaga kũmenya kana wĩna any infection. Naguo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, thirikari ya kaunti ĩno nĩ yũrĩtio gũtwaraga motungata ma gũthima andũ mũrimũ wa kansa matũũra-inĩ. Amu ũyũ nĩ mũrimũ ũngĩrigitwo angĩkorwo no ũmenyeke gatene. Ingĩhoya kaunti ya Nyĩrĩ mathiĩ na mbere na kũrehe ũhoro wa screening ya kansa, tondũ nĩma ũrĩa gũtirĩ na ruo mũndũ araigua ũgĩthima. Tondũ maita maingĩ nĩũrakora rĩtu nĩ maraigua magigi gũthiĩ thibitarĩ, ona guoya wa gũkorwo marĩ environment ya thibitarĩ. Rĩu tũrona tũmarehere environment ya kanitha, environment peaceful. Kũringana na ataaramu a ũrigitani, ũngĩthimwo mũrimũ wa kansa na ũmenyekane wĩnaguo tene, no ũhote kũrigitwo na ũhone na ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku o ta mũtugo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, thibitarĩ-inĩ wa KU, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũgĩcokereria, thirikari kwĩranĩra kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ ona ũteithio wa Amerika weherio. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurira thimu 0746 66 7456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Thirikari nĩ ĩrarĩra mĩbango mĩkinyanĩru gũtigĩrĩra ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ndũnahotoma kũrũmĩrĩra itua rĩa thirikari ya bũrũri wa Amerika rĩa kũrũgamia ũteithio ũrĩa ũheanagwo kũrĩ mabũrũri marĩa marakũra kũnyitĩrĩra motungata ngũrani ma ũgima wa mwĩrĩ. Ici nĩ ciĩranĩro iheanĩtwo nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Deborah Barasa, akiuga bũrũri ndũngĩtũũra ũrũthĩrĩirie ũteithio kuma mabũrũri ma nanja. Minister Barasa arĩtie ndeto ici arĩ icera-inĩ rĩake thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, kũrĩa athingatĩte mũingĩ ũhĩmbĩrie mũtaratara mwerũ wa insurance ya ũrigiti nĩyo Taifa Care. Peter Mwangi ena ndeto ici kuma Laikipia. Itua rĩa thirikari ya bũrũri wa Amerika rĩa kũrũgamia ũteithio na ngombo iria ithukagĩrwo mabũrũri ma Afrika nĩguo kũhũra njeki motungata matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ maigĩte bũrũri wa Kenya na gĩthagathago, amu kũrĩ na andũ aingĩ mateithĩkaga na motungata maya. No ona gũkĩrĩ o ũguo, thirikari kũhĩtũkĩra Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Deborah Barasa yugĩte nĩ ĩrathagania kũgĩa na mũbango wa kũhota kwĩrũgamia na kũrũgamĩrĩra motungata maya nĩguo matigathingithe. For the services that have been funded by the US government, that is foreign aid services, we are working, we are coming up with interventions, we are meeting, we have been able to map out the US government programs within the country, and what we are doing is looking at interventions to come up with if there is need for treasury. But again, this highlights
repeatedly the importance of social health authority, sustainable health financing using domestic resources. Minister uyu augite to muhaka bururi wa Kenya gutura warite ruhi na kuruthiriria uteithio kuma mabũrũri mangi amukuri na njira ingihuthika kwirugamirira. Ariti aricera-ini riake kaunti-ini ya Laikipia kuria mari na gavana Joshua Irungu macereire mathibitari matiganite hamwe na mothibitari nene cia Nanyuki na Nyahururu. We cannot always be dependent on partners. We can't always be dependent on external factors to fund our health systems. We are also appreciating our Cabinet Secretary for appreciating and that discussion that we had on how we can be able to improve access to universal health care to our people. Mathingatite a Kenya guthii na mbere na kwiyandikithia na mutaratara mweru wa insurance ya urigiti ya Taifa Care makiuge no njira imwe ya kwirugamirira ta bururi na mundu kiumbe niguo gukinyaniria motungata ma bata ma urigiti. We are also visiting various facilities right from level 1, that is household community level, level 2, 3, 4 and 5 within this area of Laikipia County to see how UHC implementation, that is Taifa Care implementation, is ongoing, if there are any challenges that need to be addressed and worked on expeditiously. It takes a lot from the pocket of the people who are able to access, but most of our people cannot even access. Girifota Inoro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, jitagwo Peter Mwangi. Nĩ ithuĩ acio mathako-inĩ na ihenya rĩa nũ ũkaiyũkia gĩkombe ligi-inĩ ya gĩkĩro kĩa Division 1 Zone A rithiĩte na mbere kwĩhĩrĩra Kabati Youth FC makĩonekana kwaga kwenyenyeka gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno ya FKF. Kabati marĩ mbere na pointi 34 thutha wa ngucanio 16. Wikendi thiru pointi 3 ikĩmaguna hanene kũrĩa matoririe Kenya Navy na bao 2-1 marĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Kabati kiumia makanyita ũgeni Royal Hot Stars kĩharo-inĩ kĩa Mũkerenjũ, nao Marafiki FC kuma Rware marĩ thutha wa Kabati na pointi 8. Mũthenya wa kiumia nĩ makanyita ũgeni Kibera Soccer kũrĩa Kinuga Stadium na kũrĩa Kibera nĩ akana na pointi 2 igũrũ rĩao. Irafu cia Nyarari bũrũri-inĩ mũthako wa volleyball iratanywo gũkorwo na wikendi ĩrĩ na nditimũrano nditũ mbĩtĩka-inĩ cia Kenya Cup kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. KCB na arĩa marĩ thĩinĩ wa Pool B ngucanio yao ya mbere gatano gaka thaa 7 cia mĩaraho magathimana hinya na airĩtu a KDF gũkũ Kenya Pipeline magĩtũngana na Kenya Army rũcinĩ rũu. Ngucanio ici na iria irĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia irabu makĩria ya mũthia mũthenya ũyũ Kenya Prisons makahibita Nyeki na airĩtu a thigari cia DCI kũrĩ thaa 9 cia mĩaraho. Mbĩtĩka cia anake irarĩrio oro kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Mwĩroreri ngĩcokereria ngũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na tũkorwo na Kĩmani wa Mwangi mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti tũkĩrora gwatinda atĩa iharo-inĩ cia ũteti.